Joe Biden erekeire gutungumanira Donald Trump githurano kuria bũrũri-inĩ wa Amerika na minista wa ciĩgiĩ gĩthomo kũruta mũkana. Njĩra nene ya Wandũ Biteto Nyeri nĩ Wandũ Biteto Nyeri. Njĩra nene ya Gathigiri Kenya oyo nene ya TV ciothe nĩ Gĩkwĩti Rumu nĩ ITU-TV.800 na gũgũthomera njĩtagwo Moses Kanyira. Tũkĩambĩrĩria na gĩthurano gĩa kũrĩa Amerika rĩu Joe Biden gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Republican athiĩte na mbere gũtwara haha kwa haha mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump kũrĩa athiĩte na mbere na kũria harĩ ũingĩ wa icigo cia gũthurano kana electoral college nĩcio arĩ na 264 nake mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump kwa ihinda rĩrĩ arĩ na 214. Gĩthurano gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩamũrwo no wahota icigo ciĩtagwo electoral college nyingĩ na nĩgetha wanĩrĩrwo president wa bũrũri ũcio wa Amerika no kinya gũkinya icigo icio 270. Ũguo nĩ kuuga Donald Trump atigĩrĩtie o icigo 6 akorwo agĩkinyia 270 tondũ arĩ na 264 gũkinyĩragia na rĩu icigo ciothe cia electoral college kana icio ciothe cia electoral college ikorwo irĩ 540. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden aronekana ta kũhota gĩthurano kĩa bũrũri ũyũ thutha wa gũkorwo icigo iria ikwendekaga mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump na angĩhotana. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Biden gũthiĩ na mbere Joe Biden nĩ atongoretie Pennsylvania kũrĩa rĩu atongoretie na kura 8,846 igũrũ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump. Nakuo mũndũ ũgwĩtwo Georgia mũndũ Donald Trump nĩ agũtongoretie mathaa ma rũcinĩ na gũkinyanagia na ihinda rĩrĩ tũrathiĩ rĩrĩ Gĩkwĩ TV nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden kũrĩa Georgia atongoretie kana acindĩte mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump na kura 198. Kura icio irathiĩ na mbere na gũtarwo. Arizona mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden atongoretie kana acindĩte mũndũ ũgwĩtwo Trump na ũtiganu wa kura 1,157 nakuo North Carolina akamũhĩtũka kana aigĩte gap kana ũtiganu wa kura 76,701 na kĩndũ gĩtagwo popular votes nĩ ũrĩa wĩna kura nyingĩ no kura ici cio cionanagia no gũtongoria Amerika no kuona popular vote nyingĩ na ũkorwo tiwe watongoria tondũ icigo iria ndagũtarĩria cia electoral college ũrĩ na nini. Na rĩu gũkĩrĩ oro ũguo mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden atongoretie kinya na ũingĩ wa kura tondũ harĩ ũingĩ wa kura arĩ na kura 1,75,433 nake mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden harĩ ũingĩ kana kĩrĩa mwena wa popular votes arĩ na kura 1,69,845 harĩ kĩndũ gĩtagwo percentage harĩ kura icio cia popular votes mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 50.5 harĩ igana nake mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump arĩ na gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana. Ũguo nĩguo gĩthurano kĩa Amerika kĩrathiĩ kwa ihinda rĩrĩ na gwa Gĩkũyũ TV nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maumĩrĩra maya magũkorwo magĩthiaga na mbere o ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra namo tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ Shepa mathaa 24. Tũgĩtigana na icio cia bũrũri wa Amerika tũgacoka gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa mathomo Professor George Magoha nĩarutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arutani anene na arĩa makoretwo na mũtugo wa kwendia kana kwendia ndethiki iria iraheanwo mathukuru-inĩ akiuga nĩ magũkorwo makĩrũmanĩrĩrwo nao na matacũkie macacũkie watho. Nake mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Nyagũthiĩ rĩu no arahenga ndeto ĩyo mũkoiko
including with a few teachers, to split the deliveries and to take some of the deliveries elsewhere. Without being specific, I want to warn them in public during daylight that every desk maid shall go to the child in the public school at the school that was anointed to receive the desks. Every desk must go to the school. We are not going to handle anybody with gloves. So for those teachers in Migori who, together with some of my officers, think that they are smarter than the government, I want to give them 24 hours to reverse the processes that they are trying to do and to ensure that the desks go to the appropriate schools that they were assigned to. Now, le cieghe ripoti a BBI diete nabere guagiriria guka Florine mwingi wa kule gicigo kia Bugeria Kinango kaunti-ini ya Nyandarua ugite kuri maundu mamwe mekiretwo ripoti-ini ya BBI maria matari maraiganira namo na makauga ati harari bata gukorwo gugikwo thuthuria baraginyo kana maundu maria mwingi urenda ni makorwo magithingatwo kwa uguo makauga ni makorwo na BBI. Nake Sophia wa Mushiri riu niwe wina ndeto githoito. Mawoni ma aikari a Nyandarua kaunti gicigo mbunge gia Kinangop megiĩ BBI maria matungĩtie ũregani mũnene makiuga ũregani wao ũraumana na gũkorwo gũtirĩ mũndũ weyumĩririe kũmerethera ũhoro wĩgiĩ BBI na gũtirĩ ibuku rĩcabithĩtio rĩgiĩ BBI monete. Na bata mũnene wa gũtũũra na tũthondekaga mawatho na nĩ mega gũcenjia no marĩa maragĩcenjio rĩu nĩ matongoria tũrende tũreherwo mawatho ma wananchi tũũrio kĩrĩa tũngĩenda gũcenjia thĩinĩ wa gatiba no thiĩ tũrehagĩrwo BBI tondũ nĩ arega gũcindwo gĩthurano na nĩ ndũĩ ũrĩa ũgakorwo namba igĩrĩ aregari ngeithia ciarehe ũgũri maũndũ kenda namo mangĩ ningĩ maigĩrĩrwo tũcenjie tũgũtũũra ũguo na faida itũ rĩu nĩ ĩrĩkũ ta aikari a Nyandarua ũndũ-inĩ wĩgiĩ BBI. Oho meta Wanjiku matiũĩ ũgunĩki wayo harĩa mĩena-inĩ ĩgiĩ biacara na mĩtũrĩre yao ya kawaida na ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte kuongerera atongoria thirikari-inĩ nĩguo gũkorwo gũgĩcokia mĩtũrĩre yao na thutha amwe na arĩa macagũrĩtwo gũtirĩ ũndũ mekĩte hĩndĩ ĩyo mararĩ thirikari-inĩ. Aniha marĩtwa makwa njĩtagwo Piũte Mwende kuma Kinangobu mwena wa injinia na ndĩ mwendia wa ngwacĩ ndũma na matunda. Niĩ ndirĩ ndataũkwo kiugo gĩkĩ twĩragwo gĩtagwo BBI gĩtirĩ kĩagoma na ndimenyaga BBI ũrĩa minaga tondũ ndirĩ ndona kĩratathi gĩa gũthoma ndaũkwo nĩ ũhoro ũcio ndirĩ ndamenya ũrĩa BBI yugaga. Koguo nĩ kũringana na mawoni makwa rĩ no nyende nyambe thomenya mũmenye ũrĩa yugaga tondũ thĩinĩ wa rĩera tũtirenda BBI tondũ BBI ndĩngĩtũgũrĩra mũtu na BBI ndĩngĩteithia Wanjiku. Tũbatie tũrehere maũndũ marĩa megũgũtũrehera tũrehere maendeleo thĩinĩ wa kaunti itũ no BBI ndĩrĩ ũteithio ũratũrehera ithuĩ. Kũringana nao marauga BBI kaunti ya Nyandarua na koguo matiramenyita mbaru na oho magaikia rĩtana kũrĩ thirikari macabithĩrio maratathi nĩguo mahote gũthoma na nĩguo mamenye kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa BBI na gĩkũmaguna na njĩra ĩrĩkũ ta Akenya a kawaida. Na thĩinĩ wa nyamũ yaiyũkirio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Amolo Odinga ithuĩ tũtirĩ tũramenya nĩkĩ twĩhokeirwo kana nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ wa ibuku rĩu maiyũkirie gũtuĩka atĩ nĩ rĩega na gũtuĩka atĩ nĩ maiyũkia gũtuĩka atĩ nĩ straight away. Akaewa atĩ nĩ athoma BBI ĩno njerũ ĩgakorwo ĩgũthikinya mweri wetandatũ rĩ nĩ kate marenda gũtumbũrĩra kuga atĩrĩrĩ kaĩ Wanjiku atarĩ mwene agĩaga mwene o hĩndĩ ĩrĩa agoka kũhoywo kura no arĩkia kũheana kura rĩ na arĩa mahoywo kura rĩ mahĩmbagĩria bũrũri ta wĩ wao. Ribotera Gĩkũyũ TV niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mushiri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 10 nĩ maraingĩrio ngono hwaĩ wa ira mahingĩrĩte kana mehingĩrĩte kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩa njohi kũrĩa mwena wa Mũrang'a na magĩthiĩ na mbere na kũhĩnda njohi mũgarũ na mathaa marĩa magĩrĩire kana metĩkĩrĩtio nĩ thirikari. 10 aya mahithũkĩirwo
nĩ maabitha borithi mũkũrũri-inĩ wa honge cia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu, na nĩ rungu rwa mũnini wa county commissioner wa Murang'a ya irathĩro Virginia Gĩthũmbĩ, nake Kamau wa Nyagũthiĩ arĩ na ndeto kũna. Ni muthenya wa mbere wa wambĩrĩria wa ũthingĩkithia wa mawatho marĩa maragathĩkĩrwo nĩ thirikari megiĩ kũhĩtana kĩng'ũki gĩa COVID-19 kaunti-inĩ ya Murang'a. Angalia hata huyu ana mask. Sasa hii ni nini? Angalia hao anafunga macho. Nĩ tondũ Mũgĩkũyũ augaga mũkũngi akorire mũcemia arĩa marahobanĩirio nĩ maabitha borithi arĩa mararĩ na matonyo ma raia oro thĩinĩ wa kĩrabu kĩrĩa maranyotokagĩra. Mũnini wa county commissioner wa Murang'a ya irathĩro nĩ Virginia Gĩthũmbĩ akiuga marahũthĩra njĩra ici kuona irabu imwe irathiĩ na mbere gũkorwo ikĩagarara mawatho megiĩ gũtũngania wendia wa njohi kũrĩ andũ, mũno makĩria mahingĩte mĩrango nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matinakorwo makĩmenyeka maũndũ marĩa maratabania rĩrĩa mĩrango no ishoketio. Tuweza kupata zingine zimefunguliwa, na kama saa hizi kuna maambusu tumepeleka police station, tumebeba exhibit. Moja ya hizo bar ambazo zilikuwa zimefunguliwa inaitwa Top Life, na ni moja ya bars ambazo zinasumbua sana hapa Murang'a town. Saa hizi tumeweza kushika watu kama 10 na tumetoa tu kwamba moja juu wale wengi wanajifungia. Akihutia gĩtũmi kĩa mũgũrũri ũyũ mũnini ũyũ wa county commissioner wa Murang'a-inĩ ya irathĩro nĩaugĩte mareka ũũ nĩguo gũthingatithia mawatho ma thirikari ma ũgiria wa wendia na ũnyui wa njohi mathaa ma ũtukũ nĩguo gũteithĩrĩria kũhĩtana na gũthegea gwa kĩng'ũki gĩa korona gatagatĩ ka mũingĩ. Tũgũkĩte gũtigĩrĩra mawatho marĩa mararutirwo nĩ mũgathe president witũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũretwo corona nĩ mabuatwo, nĩ marũmĩrĩrwo ũrĩa magĩrĩire nĩ andũ a Murang'a. Na mũthĩ twambĩrĩirie Murang'a taũni tondũ taũni-inĩ nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, na andũ aingĩ me taũni nĩ maikaraga makĩendaga ta mekũrega kũrũmia mawatho, no nĩ tũkuonete nĩ wega twambĩrĩrie haha tũgĩcoka kuma gũkũ tũthiĩ macinani, tondũ nakuo macinani nĩ gũkora kũrĩ angĩ nao mehithĩte tondũ matironwo nĩ maitho ma watho. Na rĩta njĩra ya kũhũthia wĩra wa honge cia kĩũgitĩri na oho kũhotithia bũrũri gũkorwo ũgĩikũrũkia namba ya arwaru na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka oro gwakĩa. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo ũgĩ na mũtugo wa gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari, gũkũ oroho ũkĩririkania atĩ mawatho maya matirĩho gũkorwo makĩerithia andũ, no ĩndĩ nĩ makũhotithia bũrũri ũyũ gũkorwo ũkĩrũa na kĩng'ũki gĩkĩ ũgwati makĩria. Mũrimũ ũyũ ũretwo COVID nduramenya mundu nduyu ni munene we ni munini na mũrimũ wĩkuo. Kĩrĩa kĩna bata nĩ mũndũ emenyerere, na mũndũ ekwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mawatho na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask na gũkipu kĩndũ kĩretwo social distance, gũikara haraihu na andũ arĩa angĩ. Bata witũ ti gũikara tũkĩnyitaga andũ, bata witũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ twathomithia andũ nĩgetha tũtigĩrĩre meka ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa nao marekorire mũtego-inĩ ũyũ wa maabitha borithi amwe nĩ marakanire kaimana atĩ marakorirwo magĩkenia mathaa marĩa matagĩrĩire mũno makĩria na njĩra ya gũkorwo makĩnyotoka njohi mũgarũ na mathaa ma thirikari arĩ nĩ marĩa mathaa 3 cia usiku. Nimekuja chipo za mtoto wangu nikashikwa hapa ndani, nikashikwa hapo nje, nikaambiwa ingia na hata saa 3 ipo imefika, nikakamatwa, nikaambiwa ingia hapa ndani, na mimi siko na kunywa. Hata ukiuliza mwenyewe hii bar, uliza mwenyewe kama haongea ukweli aseme hajanusia kitu, siko nimekunywa kitu hapa, hata sinunuaji hapa mimi, niko nimekuja kununua chipo hapa na hapa. Mũgũrũri ũyũ wa inywero ici cia njohi na arĩa mataratia mawatho ma kabiru ũrambĩrĩirie mũthĩ wa ira guothe bũrũri-inĩ maabitha borithi makĩnyita itemi rĩa mwanya gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩtĩo nginyagia ndagĩka ya mũthia, kũrĩa irabu cigũkorwo igĩtirio mĩrango yacio cikĩhanda thaa 3 cia ũtukũ arĩ nĩ ithaa rĩmwe mbere ya kabiru yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Abegio Kamau wa Nyagũthiĩ, na ũmũthĩ gĩcunjĩ-inĩ gitũ kĩa mũthia wĩtĩkio-inĩ na mĩtaratara tũrarora ciama iria cietereirwo nĩguo Inyatha atuĩke mũkeni. Nake mwandĩki witũ Sophia wa Mũciri
aratutariria thabarĩ ya gwethana na ciama ici. Thutha wa kĩama kũringĩka bũrũri-inĩ wa Mozambique gĩtĩkĩrĩka nĩ kanitha na rũtha rũkĩrutwo Nyatha ambatirio ngathĩ, igongona rĩa ndukũ ithatũ rĩgĩthundũra kiugo kĩerũ kũrĩ aingĩ, Beautification amũrĩarĩ rĩa mũmwe gũkũ bũrũri-inĩ na Afrika, atongoria a ngathĩ ciothe makĩrĩhumba rĩrĩ rĩtongoretio nĩ Polycarp Cardinal Pengo Mũtanzania. What a joy, milestone, ũndũ wa mbere gwĩkĩrwo Nyĩrĩ gwitũ Across Cito bũrũri witũ wa Kenya na nginya Afrika gũtiĩkĩirwo ũndũ ũngĩ mbere, mũndũ kũgacĩrithio gũtuĩka mũkenya. Mũthĩ kanitha-inĩ mũnene wa diocese ya Consolata gũkũ Nyĩrĩ, keheri gaka gakĩtwo na bulletproof na kamera cia CCTV cikaraga cirĩ matawa mathaa na mahinda me mothe nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrũmia ũgitĩri wa matigari maya. Tũigĩte mũtigaire kana mũgũre wahurũkire wĩra mũthikabu wa mbere Sisa Maria Gatimo aigĩtwo mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho ũrĩa wamũrũmĩrĩire ũrĩa woire wĩra wake aciarirwo diocese wetagwo Nicodemus Kirima na gwathikĩtwo na mbica gatagatĩ ya Radio of Consolata ĩrĩa arĩwe patroness wa diocese itũ ĩrĩ hau mbere nĩho hathondekirwo sarcophagus kana kamenyereri kana kĩmenyereri container kĩa matigari maya tweta lyrics marĩa makahũthĩrwo atuĩka mũthure madistributorwo kanitha Universal Church tondũ nĩ kĩndũ gĩkonainie na mũndũ mena Ngai, koguo nĩ tũkĩhũthagĩra kũhũthĩrwo thaithanĩri. Kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kĩama kĩa mũico gĩkĩke nĩgetha Nyatha aringio ngathĩ ĩngĩ ya gatatũ na ya mũico atuĩke mũthure na gũkũmana na njĩra ya andũ ona matarĩtĩkia ndini ya Gatoreki na kũhoya nake. Kĩama gĩkĩ kanambatĩrio ngathĩ ĩngĩ ya gatatũ na ya mũico, matigari maya ma mwĩrĩ wake marutwo haha na mekĩrwo magongona kũringana na mũtugo na ũndũire wa kanitha Gatoreki. No kĩoneke hwaĩ-inĩ ũyũ, no kĩoneke rũciũ, no kĩoneke next week, no kĩoneke next year, tũtiũĩ tũtingĩrĩmĩti Ngai. Taigua kĩama kĩu kĩa mbere kĩonekire o mwaka wa 2014 na ngia rĩu nĩ twetereire kĩu kĩngĩ na nĩ arĩnjiti nyingĩ ũmũthĩ rũciũ kana mweri ũyũ ũngĩ akorwo andũ nĩ marahoya ciributagwo kana matigari maya madistributagwo maita maingĩ makrashagwo into powder magekĩrwo ta tũriamu kana tũkonteina-inĩ kana magaitĩrĩrio handũ kameto-inĩ kana karereki-inĩ kana ningĩ kana ka souvenir ũrĩa kwahoteka andũ mahoyage na matigari makonainie na mũthure kana first degree kĩndũ gĩkĩ gĩakonainie nake maita maingĩ mekagĩrwo marataarĩ-inĩ maitũ. Matigari maya marĩ kũkunyagio aratarĩ-inĩ cia makanitha mothe ma Gatoreki o ta mũtugo wa atheru arĩa angĩ. Rĩkĩo ngĩthiĩ makanitha-inĩ maitũ ma Katholiki maya manene marĩa consecrated aratarĩ na kanitha harĩa gatagatĩ nĩ hekagĩrwo relic kana matigari ma mũthure na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ matigari ma mũthure kanitha iria consecrated kana iria consecrated na nĩkĩo monaga thĩnjĩri Ngai ya batĩri athikabu kana baba mũtheru akinya mbere ya kwambĩrĩria igongona akisa kana monjaga aratarĩ. Na harĩ arĩa meciragia ũyũ nĩ ũhoi wa mĩhianano na ngai cia gũicũhio na njĩra njithĩranu makerwo ndigwo kwao tũtingiuga nĩ ũrimũ wao nĩ kwaga ũmenyo na nĩkĩo tũthiaga na mbere na kũmatarĩria atĩ tũtimahoyaga arĩa tũinamagĩrĩra harĩa nginya tũrĩa tũinamĩrĩra mũtharaba ũcio nĩ mũicũhio. Tũtinamagĩrĩra mbica Maria mũtheru tiwe tũrahoya, twathiĩ kanitha tũtinamagĩrĩra indo theru nicio tũrahoya, aca. Ũngĩthiĩ nduka ciothe commercial nĩ ũndũ wa business industries gũkũ bũrũri witũ for example ndũngĩaga mbica ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta kana ũrĩa ũngĩ ũngĩũka ĩkagĩrwo nĩkĩ? Nĩ kuonania nĩ ũrĩ na hinya bũrũri ũcio nĩ ũrathana, igoti rĩronganio ithenya-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri. Ũngĩhĩtania woe mbica yothe ũkĩmĩrangarangaga ũgerere kwa borithi nĩ ũngĩrĩo mangĩgwĩka. No nĩ president wa Kinyaga, nĩ president woraga mbica yake, aca. O ũguo no ũguo tũhũthagĩra marũri, images, sacramentals, holy cross, doors and other icons in the church are just but signs that point to a reality. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV nĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri. Mohoro maya ma thaa imwe cia hwaĩ-inĩ marathiĩ na mbere gũgũkinyĩra kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tũkĩmarekereria rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma rwere rwa mũhuro wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya
tondu niturekia kurora maria mahanikite kundu na kundu twathii kuri Amerika twacoka guku bururi-ini ndire twambe tung'etie ciĩgiĩ mathako. Muthaki wa karai ga uthakiri wa gatagati kana wetha pao nĩwe wĩtagwo Michael Olunga ndagakorwo akĩnyitanĩra na imwana ici hĩndĩ ya ya Comoros mweri-inĩ ũyũ. Maya magĩthiaga na mbere nake mũrutani wa kĩrabu kĩa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer rĩu nĩatanyĩtwo gũkorwo na kĩbarũa kana ihinda iritũ rĩrĩa timu yake ĩgakorwo igithaka na Betika kana igithaka na Everton ngucanio cia kũrĩa English Premier League kana Betika cia ligi ya Ngeretha muthenya wa rũciũ. Nake Kamau wa Nyamũ nawe kinya kũu iharo-inĩ.